Hello, thengio muno muthikiriria na mwiroreri wa Kate Jijo Official. Ngatho cia mwanya na Merry Christmas. Ndio kana ni ndi mucerere kuga Merry Christmas. But happy 2023. Ngai ni mwega ni akoretwe hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa mwaka wanjĩrĩirie nginya hĩndĩ ĩno rĩu tũrorete gũtiriha mwaka tugacokeria Ngai ngatho tukamwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũmenyerera tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno twambanĩrĩirie nao na matirĩ ho na ithuĩ twĩho ũndũ ũcio nĩ wa kũgathĩra Ngai na kũmwĩra nĩ wega na mũthenya ũmũthĩ nĩ ndagũcokeria ngatho we ũkoretwo wĩ hamwe naniĩ kuma rĩrĩa mwaka wambĩrĩirio na makĩria ma hĩndĩ ĩyo na ũgakorwo ũkĩnyitĩrĩra Kate Jijo Official ngatho cia mwanya Ngai akũrathime mũno na gwĩke maundu mega na ngwenda gũkũria tu we uta subscribe kũngĩkorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere gũka haha ndagũthaitha tu wĩtĩkĩre kũhe kĩheo kĩu tũgĩtiriha mwaka gĩa gũ-subscribe Kate Jijo Official tũtigarĩtie hani actually nyonire tũtigarĩtie andũ makĩria matakinyĩte 20 nĩgetha tũkinye 7,000 na tuthii uguo tuthiete na Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ mũratwĩrorera na nĩ wega nĩ tondũ wa support yanyu arĩa mũkoretwo mũkĩhũra thimũ arĩa mũkoretwo mũkĩandĩka message nĩ ndĩcionete na arĩa tũkoretwo tũkĩranĩria nao nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ ekũmũhe kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũgĩthiĩ gũtiriha mwaka nĩ ndoka nĩgetha twĩke video ĩngĩ na no tũgwĩka ingĩ tũtarĩkĩtie mwaka na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtwĩka wega na mũthenya ũmũthĩ wanyona ũgakĩmenya nĩ ndoka na ta uria tweranire na inyuĩ nĩ twaririe ũhoro wa Jesu Kristo na nĩ ndacoka rĩngĩ tondũ nĩ tweranire nĩ tũgathi na mbere nĩgetha tũmenye wega Jesu no na tũmenye ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara ona tũkĩrũga mwaka maruo na maheni ma mwaka ũyũ tũrarĩ naguo tũmatige o haha tũtikũrũga namo na gĩkeno kĩrĩa gĩtwetereire mbere nĩkĩo tũgũthiĩ nakĩo koguo nĩ ndoka rĩngĩ nĩgetha tũmenye Jesu no na karibu sana na nĩ ngwĩtĩkia atĩ nĩ tũgũtwarana wega o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria video no na nĩ ndoka na mũgeni wakwa mũthĩ Mr. Rusho Mwangi thengiũ mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka karibu sana in fact maũndũ marĩa ũrathomithia nĩ maũndũ maritũ mũno ma kũmenya atĩ nginya Jesu kana kĩhunjio kĩrĩa twareheirwo kĩna guoya mũingĩ mũno na gĩa gũtuonia atĩ Ngai ndangĩkinyĩrĩka kana Jesu ndangĩkinyĩrĩka ekũnene mũno kana Jesu nĩ wa andũ amwe kana Jesu nĩ wa kabira imwe ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩni challenge mũno na ngenda ku dig deep even kwĩ maandĩko na nĩ ndĩronire nginya twanyitithania kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ tũrona Jesu nĩwe ũhoro na kuma tene ũhoro warĩ kuo no agĩcoka agĩũka egatũrũme rĩu maũndũ macio mothe nĩ maritũ mũno na tũtĩragwo hĩndĩ ĩrĩa tũkũbundithio kana hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũra tũkĩbundithio ũhoro wa Jesu Kristo na nĩ ũrangenia nĩ tondũ maũndũ marĩa tũraria makĩrĩkanĩro tũtirĩ handũ hangĩ tũrathiĩ arabu ũngĩthoma thama 12 mwĩroreri athia thome nĩ heanĩte mĩtaratara ĩgiĩ Bathaka ĩkoragwo mweri ũrĩkũ rĩmwe nĩ ũkagĩra mweri wa 3 kana mweri wa 4 kũringana na maandĩko ĩkoragwo kuma rĩrĩa Isiraeli maumire Misiri Bathaka yũkaga mweri wa mbere tarĩki 15 na ndĩrĩ yatĩra hĩndĩ ĩyo mweri wa mbere tarĩki 15 Januari mweri wa mbere rĩu nĩ ũrĩkũ kĩbibilia rĩu nĩguo ũgwagĩra hau anga nĩ tũrĩũka gũthoma rĩu atĩrĩrĩ ũgwagĩra harĩ gwarĩgũ hau either ũgwe mweri wena kana mweri wa 3 no kĩbibilia ũkoragwo mweri wa mbere tarĩki 15 nginya tarĩki 21 thikũ mũgwanja cia Bathaka nĩcio Jesu acekagĩra kũrĩa rĩrĩa oire mũgate akĩenyũra ũguo koguo nona mũgaka ũcio nĩ ũrarĩahanĩria no tũra ũyũ wĩtagwo Anno Domini ũyũ wanjirie kuma wanjie nĩguo 2022 2023 ĩrathira kuma wanjie no nĩ kwĩna mĩaka mĩingĩ na hau thutha mbere ĩthirĩte rĩu mwaka wa Bibilia ũtaragwo na kuma rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciaumire Misiri na ikĩheo maathani gĩgano anyita I think hiyo nĩ topic tũgũka twarie ningĩ na he mwaka ũngĩ ũtaragwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo Bwana Rusho ndũkũnoga nĩ gũtũbundithia ũhoro wa kĩrĩkanĩro nĩ tondũ nĩ ndĩrona wĩna ũtonga mũingĩ mũno wa kĩrĩkanĩro na nĩ ũgũtũbundithia nĩgetha tũmenye ma tondũ kĩrĩkanĩro gĩkĩ kiugaga atĩrĩrĩ na inyuĩ nĩ mũkamenya ma nayo ma nĩ ĩkamũkũra ĩtagwo Johana nĩ Johana 8 nĩ tũkwenda kũmĩmenya no tũtanathiĩ ũguo wothe rĩ ndũkĩgeithie mwĩroreri wa Kate Jijo Official mwĩ thayũ niĩ ndĩ thayũ na otoguo sister kũhoya ũhutie
ritwa riu itune na YouTube iria iroka thaa ici ritwa riu ni riiru rikathungukirio ni uiru mundu arihutie a subscribe na ritwa riu uta subscribe ite tondu he mundu uhutagia kauga ati subscribe go muthenya ritwa riu rina D niguo subscribe ite no ritari na D muico kamenya ndwikite atia geka iru ndu subscribe ite na rina D ndera ritwa ndauga ritwa subscribe tondu ni YouTube ni iracenjia ritwa riu ringikorwo rina D ni kuga ni subscribe ite no ringikorwo ritari umenye bado ndu uratonya mucigo riku ndukimere magi subscribe kwa KTG official a subscribe na acoke acie atwarire uhoro ucio no cio kurendekana atiriri kitu witu Jesu ateithurwo tondu Jesu ni okire hagikirwo Jesu ungi actually gatwareheirwo kana uria twonirio ri twareheirwo Jesu mukora tondu kwina Jesu igana ri hena Jesu uri ro support watho wa Ngai na he Jesu urauga watho no wathirire na Jesu uri tuge hunjagio ni uri wa watho no wathirire nona ndakwina Jesu igana ri no iguru wa maundu ma mothe ugo turaria fata ni muoyo wa tena tene kana tiguo niguo fata wa guthie kanitha fata wa gukorwo wi muthigiti to turariria andu othe fata wa gukorwo wi thunagogi ira ya udi ni muoyo wa tene na ni muoyo wa tene na tene umuthe ingiuria mundu nigetha one muoyo wa tene na tene urabatara gwika atene no amenye kana guciarwo ria keri riu andu niguo moigaga ati ni guciarwo ria keri ni kumenya Jesu kuhonoka yani andu ikoragwo njira tofauti no uhoro-ini wa Ngai tubati tukorwo twi kindu kiu kimwe ithue angikorwo atiriri muoyo wa tene na tene ni gukorwo na thimu ithue tukorwo twi na ki na thimu ti mundu ungi akorwo na bairu tiguo ni niguo kuhana thaa ici niguo ungie na kiratu you're right ati ni ithue thororete muoyo-ini ungi ati muoyo wa tene na tene ni kuhorera na guthi nyumba Ngai usemete usemete in fact kihunjo kionoko na kiria twabundithirio ri gia tene tiga riu ni andu marathie riu makimenyaga gwako kwina andu ta inyui maroka riu wakubundithia undu oro wa Jesu Kristo wega ri twakibundithitio nginya mundu uria muhonoku pio uria riu muhonoku pio agio ni gukorwo muthini haya to indo ni ciao indo kiri cia Ngai kare wombire wabundithagia atiriri wagĩrĩirwo nĩ kũingĩra ona arĩa andũ meĩtaga niĩ Ngai ũndore niĩ gĩthegethege tĩri tũhũ mũtheri na ndagukanire atiriri ndagukanirie kuga ciugo icio tondu kiumbe kiria kio thiini wa umbi wa Ngai kiumbe kiria kiombirwo no bacĩrĩri buria munene na Ngai agĩkenio nikio ni mundu niguo ndirakwĩra atiriri riu tuonetio uguo niguo kihunjio kiari na ukabere tiga ni tariu andu mokite magakorwo na uge wa guchambua mabuku na Ngai akarehe ndungata ciake riu ta inyue na ithue uhote guchambua mabuku menye atiriri uhoro wa Jesu na ti muritu ni kurituhirie tareke ngukwire kaundu mundu aracema agithi kanitha ena kiratu gitagwo high heel no kiratu kiria kirugamite uguo gitingicema no ngienda no giki kiratu giki gitumaga wina-ini na guku thutha no uguo korakindema mundu aca ndoria atiriri no uguo ni na hau ndungihota kwirigiriria Ei ndaigua torandema no aca ndoria ati ni ndungihota ariama no hota kwirigiriria na ni ucemete riu uracema na maguru ukugithwa ukaga gucema wagiro ni gucema na raba riu handu ni gucema ni kuga atiriri ati ni wirore wirigie mithire yaku ukiingira nyumba ya Nga ati ndukaingire kuu umenanite na ng'ania riu uraingira mumenanite wiraria ndeithurai tondu riu ri agikona uraingira ucemete na kiriria kiratu giki kia high heel ni gikorwo gikia mwena uria ni tukoria hau ni tukaria tugithoma saini cia devil worshipper no we mundu uria wikaga uu na mundu uria wina kiratu kia high heel ni undu umwe makona gigie ni kirungi uguo kirungi uguo thikiriria ta riu giki ndina kio niki giko kirugamie thikiriria rora haha ndirona giki rora haha kiratu gikoragwo uguo kina kamukanya haha niki kiha gatagati tikio tiga karona niyo ni mundu na guku na ni we urona konania na kiratu ai abotige nako tukuroraga riri uhoro wigie muoyo wa tene tumenye Jesu nigetha twakinya kuu riu atiriri nigetha
twi muraini-ini ucio to Jesu okire gutule nigetha tuone muoyo ni tubati tumenye muoyo wa tene tene tumenye ni haturorira tumenye ni haturorira tugakorwo twina Jesu mukora handu Jesu muru wa Ngai ure wa Nazarethi na njokere ringi Jesu ure hunjagio kanitha ti ure wa Nazarethi niguo okire Jesu ungi aumire ku arehirwo ni Roma na ti mundu physical ni counterfeit ya mafundisho magoka ni goka na mafundisho mangi maria matari mama no maretanio na Jesu hakogoro hena Jesu no hatiri na figure ya Jesu ati mundu rugamite no hena mafundisho homo meho otoria Jesu ndakwendie ni kiugo kia Ngai na kio kiugo kia Saitani nikio rakora riri thini wa kanitha no nene he munene wao erika kuga atiriri ati Jesus the son of Lucifer nima mena Jesu wao muru wa Lucifer nima ati ati ni kuhitia rahitia ni aramenya uria aroiga andu guku nugo marauga ni maheni anza ni uguo niguo kuri kwina muru wa Lucifer kiugo gia Saitani muregi watho niwe muru wa Lucifer wanyita tondu Jesu ni wona niguo kangi he Jesu wa mandiko ri Jesu wa Nazarethi ni aroka gukindira mandiko aroka gukindira uhoro ria Ngai ahete Musa aroka gukindira maathani ma Ngai no he ungi woka auga ni mathira kana sauti maita meri niguo hena Jesu uri ogocagwo na he Jesu uri rauga ndenda kugocwo Jesu uri we kanitha ni agocagwo no Jesu wa Nazarethi ugaga augire ni ndienda kugocwo thiini wa Johana 5:41 the whole of Christianity magithanagia atia oguo Jesu akumio niguo kana tiguo niguo na no we tathoma Johana ikuya Johana riu twathi na mbere na kumenya uhoro wa Jesu to niguo twatigireire twera mwiroreri witu ni tugoka kwaria uhoro wa Jesu na tutirauma haha mwiroreri onongoro tuguka maita mangi meri kana ona matatu nginya turimenya Jesu no na nigetha tumenye utiganu uyu kana maundu maya tuhenagio na muri ni mariku ithe tiguo Johana ikuya Johana ndenda uthome Johana isigana ithano 41 41 Johana 5:41 kiugo kia Ngai kirauga atiriri ti ati nie ndenda kugocwo ni andu kogo no raria he ciugo icio ngamenya ati haya tareke twambirie 40 kana ni hatukwerewa wega tareke twambiririe 38 nigetha tumenye nu no ragi ciugo icio haya kana 37 onake ithe witu ucio wandekirie we mwene ni oimburite uhoro wakwa ko ni Jesu raria inywe mutire mwaigua mugambo wake kana mukona uria atarie onaguo uge wake uria oigite mutituraga naguo ngoro-ini cianyu amure ni muregete gwitikia uria arekirie ni muregete gwitikia uria arekirie mutue mutwiragia mandiko-ini ni undu mwigeragiria ati muri onu muoyo wa tene na tene thiini wamo mandiko riu na mandiko macio nimo moimburite uhoro wakwa na riri mutingitikira guka kuri nie niguo muone muoyo ti ati nie ndenda kugocwo ni andu no riri inyue ni ndimui ngamenya ati wendo wa Ngai mutire naguo ngoro thiini atiriri Jesu ni arauga atiriri ni ti ati ndenda kugocwo ni andu ino ya githungu arauga atiriri I am not looking for human praise ko ni agoca ni afati kugocwo ni andu Jesu kuringana Jesu we mwenyewe akiyugira no uhoro ria wi kanitha ni kuratwika Jesu eke atia agocwo no Jesu we mwenyewe arauga atiriri urio kunjitikia agocithio ri wa ndumire wanyita no riu niguo kiri atiriri ugitwika Jesu niwe Ngai uria wetumire no Jesu ni muru wa Ngai Jesu ni muru wa Ngai no kana urutani wa kuga atiriri mundu wothe ukumwitikia agocwo ri wa murekirie riu gikira tukiuria atiriri ni ati aguthiete tugakorwo twi haha tugekirwo Jesu-ini wa maheni ni tondu wa mbere atiriri andu matiui ubati gwika atia nigetha wone muoyo wanyita nigetha wone muoyo wa tene na tene na ndenda unyite wega thoma Johana 17:3 Johana 17:3 nigetha tiruo ni atiriri ubati gwika atia nigetha wone muoyo wa tene na tene haya Johana 17:3 niguo
nigetha tuhote kufururi reke ndambiririe mwe ni wega Jesu ni oigire maundu macio agicoka agitira maitho akirora iguru akiuga atiriri awa hingo ni nginyu gocithia muruguo nigetha muruguo nake akugocithie kuringana na uria wamuheire hinya wa gwatha andu othe niguo aria othe umuhete amahe muoyo wa tene na tene naguo muoyo wa tene na tene ni atiri ni makumenye we Ngai uria umwe wa ma na mamenye uria warekirie na niwe Jesu Kristo maundu maigana meri ekaguri atiriri ni ungimenya Jesu mutheri utamenyete Ngai wa ma ni ona tongiona muoyo ni wambe umenye niguo aria othe umuhete amahe muoyo wa tene na tene ucio ni Jesu kuringana na uria wamuheire hinya wa gwatha andu othe niguo aria othe umuhete aria Ngai etete nigetha magathiĩ kwĩ Jesu amahe muoyo wa tene na tene naguo muoyo wa tene na tene ni atiri ni makumenye we Ngai uria umwe wa ma na mamenye uria warekirie na niwe Jesu Kristo ni undu umwe kana maundu meri ni undu umwe ndio atiriri ni kumenya Ngai na Jesu kana ni kumenya Ngai mutheri kana ni kumenya Jesu ni kumenya Ngai ithe na Ngai murio ngori atiriri ni mundu angirugama ati ni njui Jesu no akore muoyo-ini wa tene na tene asa tondu ndamenyete ithe ngori atiriri hihi no wambe kumenya murio nigetha ucoke umenye ithe tondu mandiko handu maugaga niwe njira ni waririkana ni twathomire niwe njira thomera Johana 6 tumenye riu twari horo bigie muoyo wa tene na tene Johana 6 6 thomera 44 43 nigetha andu mamenye ni uraria haya tareke thome kuma haha na riri Ayahudi magiteta ni undu wake ni tondu oigire ni nie mugate uria woimire iguru makiuga atiri uyu angatowe Jesu muru wa Jusufu na ithe na nyina ni tumoi ni atia tondu riu ekuuga ni nyumite iguru nake Jesu agicokia uhoro akimera tigai gutetanira gutire mundu ungihota guka kuri nie ataguciriirio ni ithe witu uria wandekirie na nie ni ngamuriukia muthenya wa kurigiriria atiriri ati no hota guthi kwi Jesu utagere utafundithitio ni Ngai tathi na mbere thoma 45 thoma ngina verse 45 aya ni handike atiriri mandiko-ini maria ma anabii nao othe makarutwo uhoro ni Ngai mundu o wothe oiguiriire uhoro gwi ithe witu agakiruta ri ucio ni okaga kuri nie koguo nigetha uthie kwi Jesu wa mai urutagwo ni ithe urabatara gukorwo urutitwo nu ni ithe njuri atiriri njuri mwiroreri nigetha mundu athie kwi Jesu no umwe tu ambite kurutwo ni Ngai kuringana uria Jesu oiga auga gutire mundu ungihota guka kuri nie ataguciririo ni ithe witu uria wandekirie na ni ngamuriukia muthenya wa kurigiriria ni handike atiriri mandiko-ini maria ma anabii nao othe makarutwo uhoro nu ni Ngai mundu wothe wirutite uhoro kuma kwi Ngai ni okaga kuri nie ngori atiriri no wambire kurutwo ni Ngai atanathie kwi Jesu gutire no nyite wega nigetha andu hatikage uhoro wigi gutukanirwo hindi wege tuonire Jesu ni maita maigana meri he Jesu ekiugo word manyita word ni mihoro na he Jesu gaturume manyita maundu maigana meri ndero nyite wega gaturume ara symbolize thakame no honokio haha ũguo ndaragi symbolize kiugo kia Ngai riu haha ararie gaturume haha riu turi ni gaturume ararie gaturu ndero nyite wega ararie ki gaturume nigetha ukihe gaturume urabatara gukorwo urutitwo ni Ngai nigetha atiri ndero nyite wega endoka gaturume ka mehia angikorwo oroka gaturume ga kurugamirira mehia to nginya wambe urutwo mutaratara uria wakinyaga handu ugathinja mburi warutwo mutaratara ucio niguo wira atiriri ugithi guthinja mburi wira riu tutire thinja mbu ureho heu tondu mburi niyo yari horohio ya mehia hindi riu ureho heu he Jesu gaturume
gaturu no wambe atiriri ate nduri urarutwo mutugo nduri handu uri urahera uke kwanje kureho he gaturume aca tondu gaturume oka kwi ni uhoro wa kwirira no wirire ta ruri njuri atiriri no ngwire sorry nguragite kana nyambeire kwamba kurutwo ndige gukinya ediguo nyagiro nyambe atiriri nyambe ndutwo kwaga nyambe ndige kwamba kwihia nigetha thii ngathembio mehia tondu gaturume roka guthambia mehia riu arenda kuga atiri haha uguo gutire mundu ungi uka guthambio mehia atambite kurutwo na yo ni fact gutire mundu ungiamba ona gutire mundu taru Johana agiuka gubati tondu riri wagirirwo taru ona riri ukuhonoka ri ni gu confess wa gu confess mehia maku nigetha ucoke woherwo ndwamba kuoherwo mbere ucoke confess taru na nigetha umenye mehia yo urabatara gukorwo wikiugo kia Ngai nikio gikwiraga mehia ni nikio gikungaithaga nikio gikumenyithagia mehia niki wanyita riu no ukorwo ati ndui kiugo kia Ngai ati na woka gwi Jesu guthambio mehia ruga icio guo andu aria othe ahonoku mamba kugera ku mundu athia kwi Jesu kuhera nigetha uke wirute na ndu hau hathuka na urabatara ki urabatara kwamba kurutwo mitaratara na woni urutwo mehia niki nigetha uke riu he Jesu aguthambie exactly hindi ni ugacoka mehia ni ringi ugacoka tondu already ni umoi no tha icio guo woka kwira ta riu ona mundu ngina ni muriu ona ndari yukitwo akahoerwo he undu meka hau gutire tondu ona ndanamenyithio mehia mau ni mariku koguo kuringana na mutaratara wa Jesu urabatara kwamba kumenyithio mehia ni ithe riu Johana 14 ikora kimaanisha atiri na niho ndakwira Jesu oke yugire ati oke yugira nini nie mathani ma Ngai Johana 14 nini ni njira nini ni uhoro uria wama na nini muoyo maundu ma matatu ni twathomire tukiona atiriri maundu ma ni mathani maundu ma ni mukirira kia Ngai koguo haha Jesu ararugama egaturume kana ekiugo niguo arauga atiriri nini ni njira ekiugo ni ni njira koguo kiugo njira no ri niwe gukuonia mehia exactly niyo rutani no tari na rutani ruru mutire rumwe na Ngai ha ni ho rauga atiriri na ndugikinyira gaturume utari kirira-ini no nginya ukorwo Jesus haya njuri atiriri Jesu agioka ate gukwira ta riu thiini wa Mathayo arauga ati mweritwo muhanagire mugwanja ta riu kuringana na watho wa Musa mundu angiakuhitiirie mugwanja maita mugwanja maita 49 ni wari na rutha rwa kumuhura bara maita 49 pande muthenya makuhitiirie maita 49 waritwo no muhure ona ko ni murwatho uguo ucio riu ni athea no Jesu okai augire mugwanja maita 70 agioka 490 njuri atiriri maita ma 490 urera mundu urahanagira 49 kana urera mundu uguo wina gukunja urera urahanagira 49 ungiuka ati akuongerera iguru ati taru wira ati mundu atiriri weritwo mutigatharie na indo igatiriri mundu uria ukerindiria mutumia wene na rikitie gutharia ni uri kurerwo ni mundu uria wi watho-ini kana mundu uria utari watho-ini ni mundu uria wi watho-ini riu injiri ino yatwarirwo atia ngui kinjugi uguo tondu ngui kuringana na Jesu Mathayo 24 tathoma tuge ni ithuĩ turoiga injiri ino ratwarirwo ya Jesu iratwarirwo ngui niki injiri ya Jesu ti ya ngui ni ya andu maracoka watho-ini mundu uroi arahitia riu arendwo acoke tondu mundu uria utari wamenya ni ukonicindagwo ta ngui ni mandiko yani mundu ucio ndari ukigwa kuguririo kiuga ati andu aria makahingiririo nja ti ngui ti ngui ni kahingiririo nja ndu meciragia ati ni ngui atemigo atemikuna na menye kinya chiwawa iria ithambagio no igakorwo kuo nja ticio Roma umenye ngui ya aya Mathayo 24 niguo Mathayo 24 Roma 20 Mathayo 15:24 pole Mathayo 15 ugethoma kwanja 22 uguo 15 ajete kwa 22 uguo thoma ithiete 21 thoma 21 haya nake Jesu akiuma hau akieherera
akieherera githie ndere cia Turo na Sidoni. Na riri mutumia Mukanani akiuma ndere-ini icio. Wambe menye ni mutumia ni mundu Mukanani. Mukanani ni Muisiraeli kana mundu nduriri? Ni mundu uriri. Tuthi na mbere. Akianirira akiuga atiri njiguira tha Mwathani, we muru wa Daudi, mwari wakwa ni anyititwo ni ndaimono uru, nowe ndaigana kumucokeria ona kiugo kimwe. Nao arutwo ake magioka makimuthaitha makimwira atiri mwire athie tondu ni arakaya agiturumagirira. Nake agicokia akiuga ndiatumirwo kuri andu angi tiga o mburi iria ciurite cia nyumba ya Isiraeli. Nowe mutumia ucio agioka hariwe akimuturiria ndu akimwira atiri Mwathani ndeithia. Nake agicokia akiuga atiri tiwega kuoya mugate wa ciana ugaikirio ngui. Tabokinyi hau uguo. Jesu arauga atiriri ndiatumirwo kuri andu angi uthaici gaturume gaturume ndatumirwo andu angi tigo nyumba ya Isiraeli. Yani tukwa muhiano atiriri tugikwa tuhurite kaharo gaka uguo tuigue bara ture kana tuigue mbututhie na hau uguo tungira na tucoke ni amarero macoke nere moima haha kana ningi na cia angi ni inyue muma hau. Riu Jesu kira gucokia mugunda aria mari kuo makiuma na ni wareta bari a nyumba ya Isiraeli. Nyumba ya Isiraeli niyo yari mugunda niyo yari ruirigo-ini rwa Ngai niyo maroka guco ruo yangi macoke muwe mutaratara wa guthomithio ni Ngai nigetha maingire ruirigo-ini nigetha moke mathambio. No nginya wambe uigi mathomithio ni Ngai kirira giki athomithitie aya a nyumba ya nigetha maingire majoini matuike undu umwe ni majoini tareke ngwire wa joini ndubataraga guthi gwetha Jesu. Jesu niwe ukaga gugwetha unyite wega. Injiri ire hunjagio ni kujeni kwa Yesu. Injiri yama ndubatie gwetha Jesu. Jesu niwe ubatie gwetha na ya kiugite atiriri na ndiwe niha ate nake niwe witagira andu. He brings people to himself. Niwe wigiragira niwe wigiragira na niwe wokire augaga atiriri niwe watigire wahingira na itanaini agithi gwetha imwe koguo no urathi gwetha we ni uretha uthi kwi Jesu kana ni Jesu uroka gugwetha. Ni Jesu uroka gugwetha tha icio nigio twikaga nithio tuthiaga gwetha ku nithio tuthiaga gwetha ku na nikio riri twagire ni kubundithio kirira ni ithe nigetha tuneane Jesu ru atugire tubundithio. Oh Jesus. Riu hau ni hatigwitindikiriria already Jesu ru niwe uragwetha. Jesu umire iguru agiuka thi ni undu wa Isiraeli tondu Isiraeli mari na ki already ni mari na mutugo ni mari na ruirigo. Jesu tiwe woka gwikira ruirigo already ruirigo rwari ku andu makoima. Riu Jesu oka kuga coka ruirigo-ini riu oka agitukorerera kuonja riu arenda tucoke ku ruirigo-ini. Koguo arariria andu aria moi ruirigo. Riu nikio rauga atiriri haha na mutumia Mukanani arauga atiriri arerwo atiriri ndiatumirwo kwi ng'ondu ingi tigo ng'ondu ire yurite ya Isiraeli tondu uyu ri ndoikirira kia Isiraeli. Exactly. Ndoikirira kiria kirutanitwo ya Isiraeli na miti ya Isiraeli ni ria Ngai arutite Isiraeli iria Ngai arutite Isiraeli tondu niyo areta nyumba yake. Riu ri he miario marathi na mbere riu 24 ndiatumirwo kwi ng'ondu ingi thoma 15:24 Oh Jesu. Ima 15:24 nake agicokia kiuga ndiatumirwo kuri andu angi tiga o mburi iria ciurite cia nyumba ya Isiraeli. Na ni Jesu ureyugira na nowe mutumia ucio agiuka hariwe akimuturiria ndu akimwira atiri Mwathani ndeithia. Nake agicokia akiuga atiri tiwega kuoya mugate wa ciana ugaikirio ngui. Niguo Jesu ni riu Jesu ora consider take aya taigua haha nowe mutumia ucio akiuga atiri noguo Mwathani no riri ona ngui ni riaga twenyu turia tugwaga thi tumite metha-ini ya ene cio. Koria atiriri we urenda twenyu kana urenda mugate koguo mugate nigetha uingire metha-ini igerera kirira-ini tondu riu aranjia bidi ukwanja ni kwiringiriria na ringiriria biu o ni kuginyana na tondu no menye ndanaginyana kiroho
aginya na physical tondu okorwo ndauma ho physical ndangĩateithirio mũtumia ũyũ ndangĩateithirio nĩ tondũ arĩ ho fake tondu ndangĩakĩrĩire nginya twenyũ tondu athire akĩmarũmagĩrĩra agĩkayaga tondu atĩrĩrĩ harĩ na mũtaratara gerai kĩrĩra-inĩ wagera kĩrĩra-inĩ watho ugĩte atĩrĩrĩ harĩa thĩinĩ wa tondu korwo arĩ kĩrĩra-inĩ ndangĩakaire Exodus rauga atĩrĩrĩ nĩyo thama 12 harĩa ũguo ĩkĩheana mĩtaratara ya Bathaka yugaga atĩrĩrĩ mũndũ angĩgabuata mĩtaratara ĩno ya watho ndakanatarwo wanja nĩkĩo kĩrĩra wanyita arĩkoragwo e ũmwe wanyu nĩkana wanyita arĩkorwo koguo wabuata kĩrĩra ũratuĩka ũmwe wa ciana cia Isiraeli ũratuĩka wa mbarĩ ya Jakubu kĩmũtugo na we nĩwe woka gwethwo nĩ Jesu nĩwe aroka gwetha rĩu wakinya wagera mĩtaratara-inĩ ĩyo ndũrabatara gwetha Jesu aroka gũgwe otoguo ndakwĩra no rĩu thaa ici ũguo ngwĩciria nĩ ũrona tofauti ya Jesu ũrĩa hunjagio nĩ ithuĩ tũthiaga kũmwetha no Jesu mũrũ wa Ngai wa Nazarethi nĩwe ũkaga gwetha ng'ondu nĩgetha amĩtherie tondu already nĩ yatĩĩa he andũ ngũkwĩraga atĩrĩrĩ Johana akĩhunjia augire atĩrĩrĩ he andũ mathiaga gũbatithio nĩwe akĩmera atĩrĩrĩ inyuĩ ciana ici cia nyoka no mũkinyĩirie horo atĩ no mũhonoke nginya matiagire kũigua ndũmĩrĩri ĩyo atĩ no mũhonoke matambĩte kwĩrira na gwĩka ciĩko iringanĩte na mũndũ wĩrire no rĩu thaa ici ũguo thaa ici tũrenda ũmũthĩ tũrenda twĩke ciĩko itaratwarana na Jesu na tũkorwo tũrĩ a Jesu hau niho hatangĩhotekeka koguo tũgakorwo twĩna Jesu wa maheni ndũranyitana koguo Jesu wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai kiugo maita maigana merĩ kiugo kĩrĩa kĩa direct na kiugo kĩa indirect kiugo kĩa direct otoguo ndakwĩrire kĩrũgamagĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wa Jesu no kiugo kĩa indirect kĩrũgamagĩrĩra thakame wanyita ũmũthĩ ũyũ andũ mahoyaga atĩ magĩe roho nĩ kũhoyaga ũguo Jesu ndeithia agĩe roho no nĩ kũrega tũregaga ta thomera thĩinĩ wa Johana 6 ũmenya atĩrĩrĩ tũcaragia indo tofauti thaa ici ũguo andũ moĩ roho nĩ gũthioma haya tondu ti gũthioma rĩngĩ ndora wandora tũrie Jesu andũ moĩ Jesu rĩu nĩkĩ he rũgano rũrũ rwa Jesu Jesu nĩ arĩ na atũmwo aingĩ akĩhunjia akiuga atĩ nĩ twathomete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ ũngĩenda mũndũ ũrĩa ũtangĩrĩa mwĩrĩ wakwa na anyue thakame yakwa ndangĩona muoyo hau mũico harĩa kĩenda nĩ hathire na mbere mũhari wa 60 Johana cigana Johana 6 mwari wa 60 Johana 6 60 haya thomei arutwo ake aingĩ maigua ndeto icio magĩkiuga atĩrĩ ũhoro ũcio wĩ hinya na no ũngĩhota kũigua nake Jesu tondu nĩoĩ na ngoro atĩ arutwo ake nĩ marateta nĩ ũndũ waguo akĩmera githĩ ũhoro ũcio ũgũtũma mũhĩngwo mũngĩkĩona mũrũ wa mũndũ akĩambata kũrĩa arĩ mbere mũngĩkĩona mũrũ wa mũndũ akĩambata kũrĩa arĩ mbere roho nĩguo wĩkanagĩra muoyo mwĩrĩ ndũrĩ ũguni ndeto icio ndamũhe nĩcio roho na nĩcio muoyo ndeto irĩkũ nĩ ndeto irĩkũ ciaheanwo kĩrĩra ndeto ici Jesu araheana rĩu cia injiri ndeto ici cia injiri nĩcio roho atĩrĩrĩ mũndũ ũtarĩ injiri-inĩ ya Jesu nĩ batiĩ kugĩa na roho arutĩrwo kũ andũ matakĩrĩ na injiri ya Jesu nĩ marathioma mwana witũ matakĩrĩ na injiri ya Jesu nĩ ũraiga Jesu rĩu areyugĩra atĩrĩrĩ ciugo ici ndĩramũhe nĩcio roho na nĩcio muoyo ciugo ici nĩ tũbuataga cia Jesu tondu twagaga rimwe ona kubuata tondu tutiĩ rimwe Jesu nũ tondu Jesu ũrĩa twahunjĩirio tiwe Jesu wa Nazarethi tondu atĩrĩrĩ Jesu wa Nazarethi kĩrĩra aragĩkĩra hinya nĩ gwĩkĩra arekĩra hinya kĩrĩra gĩkĩ na Jesu wa Nazarethi nĩwe njĩra
na niwe horo wa ma no riu tutianirio horo wa Jesu wa Nazarethi tuonirio Jesu wa Roma tuonirio Jesu uyu niwe wa Roma uyu tuthiaga gwetha handu oke ethe gaka kamwe korire atigite na itenaini niguo riu ri ungitwira ati horo wa roho na Jesu hai na rutani wa Jesu naigua niguo ki niguo kirira niguo roho maundu maya ndiramuruta riu ngoria atiriri ni tufuataga kirira kia Jesu kwa muhiano torore hanini tiga igwe haha Mathayo 5:48 atiriri Mathayo 5:48 tuone kana tobe turore hani kana ni tufuataga uhoro wa Jesu ni kuhonoka tondu uhoro wa Jesu niguo roho koguo mundu agecirie roho ni guthioma Mathayo ki Mathayo 5:48 Mathayo 5 48 haya ketuthome kuma 47 na ningi akorwo mugeithagia o andu anyu mukirite andu aria angi naki abotige angikondo ugucemania na tho yaku na ndumigeithie we nduri perfect kuringana na Jesu niki welo niki tugeithie thu riu soka thutha hanene ni ukwenda kumenya anjia 43 ni muiguite ati ni kweranirwo u endaga mundu wa itura rianyu na uthurage mundu wi muku nawe ucio ni watho ugite uguo ni muiguite ati ni kweranirwo Jesu we mwenyewe aroiga atia thiini wa injiri yake haya no nie ngumwira atiri endagai andu aria mari muku na inyue na muhoyagire aria abotigia ngationa kirikanio giki wega niki niki arituha we ngiona totarona ate riu niguo roho uhoro niguo roho riu umeturaria uhoro wa roho abotige bwana ruzo wa ni uhoro ni roho uhoro niguo roho kuringana na Jesu roho ti guthioma o niguo roho riu hindi ro rageithia mundu ria mwina muku nawe no nie ngumwira atiri ucio ni hindi niguo wina roho endagai andu aria mari muku na inyue na muhoyagire aria mamunyariraga nigetha mutuike ariu ithe wanyu uria wi iguru abotige ni weka uguo niki ureka ha ni hara ndironirie andu ati ndireraga andu atiriri uhoro wigie ngai akurihirie nigetha ngai akurihirie uira wa maweka uguo igana kwa igana guarantee ngai ni arakurihiria nome ngai ndarenda kumenya kana mundu ucio ni athama Kenya ekumuraga ngina athamite Kenya riu hau niho turemagwo injiri ya Jesu ni yani ni wipuri nene gukira kibaru ngai no riu akahana ta hararituha nigetha tondu hau ti raithi we hau ni ekurito ato Jesu turia Jesu turia Jesu riu ri riu kwanja riu thu yaku riu iria ikunyariraga kwanja ndwaigua ni iriku ona ti thu yaku iria ikunyariraga thina mbere koguo thiini wayo ina unyariri muingi muno no mihoere thina mbere ngai no nigetha mutuike ki so that aya nigetha mutuike ariu ithe wanyu uria wi iguru tondu ni atumaga riua riake rirathire andu aria oru ona aria ega ngirora Illuminati nigetha tutukie ngai Illuminati matiaragirio riua ni ngai ni maragirio arafu na iwa ngai atia angikorwo mwende ni aragirio riua na aria angi othe ona aria mahoyaga ngai ng'eni na arogi othe maheagwo riua ta ithui niguo tondu ni atumaga riua riake rirathire andu aria oru ona aria ega ningi ni oiragia mbura ni oiragiria mbura aria thingu ona aria aganu ni undu akorwo mwendaga o aria mamwendaga inyuiri ni ngatho iriku muonaga githe etia mbia cia igoti matiikaga uguo onao na ningi akorwo mugeithagia o andu anyu mukirite andu aria angi naki githe andu a nduriri matiikaga uguo onao tondu atiriri mucie ndageithagia uria ungi arafu
Riu ukikirite na kemu ici. Ngai. Tondu ucio na inyue no mwagirire kuna ta uria no mwagirire kuna ta uria ithe wanyu wi iguru agirire kuna. Abatige. Kuringana na urutani uria uhunjagio gutwikaga mundu ndangihota kwathika. No niguo. Ayo sage ndungihota gutire mundu mukinyanire gutire mundu ungihota. No Jesu arauga no tukinyanire ta Ngai. No iga hau uguo. No Jesu arauga no ciugo icio ni cio roho. Ngakuririkania uguo. Ngai. Ciugo icio ni cio roho. To nĩ tuthioma tuiyũrĩte nginya muku na kwaga kuohanĩra na gutuanĩra macira. Ko tutire Jesu. Ithuĩ tũrĩ a Jesu ũrĩa twethire. Koguo na roho tũrathioma nĩ wa Jesu twethete. Ĩni. Ithuĩ tũrĩ a Jesu ũrĩa twethire, no tu wa Jesu ũrĩa wethaga utigaga hingira na itenaĩniaga oka gwethere ĩmwe ũrĩte. Gatũrũme. Ithuĩ tũrĩ a Jesu. Na nikio igua atiriri muoyo wa tene na tene niki ni kumenya Ngai umwe wa ma na Jesu. Wanyita? Toba tu na atiriri Jesu ri ndungiamba kumenya Jesu tabete kumenya Ngai ucio wa ma. Na Ngai wa ma ni uriku? Ni tuonete hindi wengi ni Ngai wa maathani. Ngai wa ma ni maathani manikirira. Koguo ni Ngai wa kirira. Ngai wa maathani niwe Ngai wa ma. Riu Jesu wa ma ni uyu. Uri roiga uguo. Nona koguo kuringana na horo cio twinja wa Ngai wa ma na twinja wa Jesu wa ma. Tutire handu turi uira wa ma. Turore kaundu kangi turikie. Tukurora kaundu kangi turikie tondu nona horo ndungithira na ma. Ndungithira Mathayo 6. Na turi o ha Jesu. Turi Jesu-ini. Turore Jesu wa ma. Turoka niwe tuhunjagia. Itondo Mathayo 6. No nginya twambe tumumenye wega nigetha riria turiuka kwaria uhoro wa hinya wa thakame ya Jesu ri ni turi korwo tukimenya ni hinya wa thakame ya Jesu wiriku no riku ritiguo. Wow. Mathayo cigana 6 wanjie mwe. Haya Oigwe ringi ukinyitana ringi. Ngai Unyitane ringi. Ndothomete kunyitane thoma kunyitane. Wimenyererei mutigekage ciiko cianyu iria njega mbere ya andu nigetha muonagwo niyo nigukorwo mweka uguo mutire na ngatho mukona hari ithe wanyu wa iguru. Koguo ungika undu mwega wire umenyithanie ngwiciria hau ni ukwirathima kuringana na Jesu. Niguo kana tiguo? Niguo. Thii na mbere. Ni undu ucio riria ugwika ciiko cia tha tiga kuhuhithia coro mbere yaku o ta uria hinga ciikaga thunagogi-ini ona njira-ini nigetha ikumagio ni andu. Ngumwira atiri na ma ati ni irikitie kugwata mucara wacio no weri riria ugwika ciiko cia tha ndukamenyithie ona guoko gwaku kwa umutho uria guoko gwaku kwa urio gugwika nigetha ciiko ciaku cia tha cituike cia hitho-ini na thoguo uria wonaga hitho-ini ni agakuhe ngatho. Tuweke ithano riu kunyitane biu. Na hindi iria mukuhoya mutigatuike ta hinga tondu cio ni ciendaga kuhoya irugamite thunagogi-ini na magomano-ini ma njira nigetha cionagwo ni andu. Atiriri ati hinga ihoyagira ku magomano-ini ma njira na thunagogi-ini. Ngori atiriri kuringana na Jesu ni tubati tucomanie haha kamera-ini tuhoe. Asa na ni tubati tuthiite crusade tuhoe ka tubathie guthi kuruta andu. Tutibatie kuhoya twagiu ni kuruta andu kirira. Haria crusade kwambagirira naki mahoya na mahoya ngina makahoya na Githwairi na mahoya ngina ndanaigua handu andu marahoya na maiki magataura. Nirwaigua uguo? Nirwona uguo kanitha? Yani murahoya ungiarahoya na Githwairi ungi akahoya akauga na Gikuyu. Urahoya Ngai ka mundu hindi iyo ni mundu tondu wa tauro uria uga. Na ihi Ngai ni rũthiomi rũu. Urataura niki? Koguo urataura, koguo urahoya andu maigue. Ti Ngai urera. Na ni maga ni gukunyitana. Ngai endaga ihoya riaku ni guthi na mbere. Ngai endaga ihoya riaku ritikaiguike ni mundu ungi. He mahoya ma kanitha ma ngwatanĩro mau ni sawa no mahoya maya andu maikaraga kando kanitha andu mahoyage kila mundu kivi yake.
Mundu anirire na kivia ke. Tinga toria muno akivura makofi yu. Makoya bau ni haramu. Ta hoya ta thikiria kuringana na Jesu. Thii na mbere. Ngai. Toria hinga ciikaga. Taro hinga o ihoyaga irugamite thunagogi-ini. Thunagogi tha ici ni kanitha. Na magomano-ini ma njira. Nigetha cionagwo ni andu. Thii na mbere. Ngumura atiri nama. Ati ni irikitie kugwata mucara wacio. Uguo weka uguo wahoera ukionagwo ni andu ni wirihite already. Ngai. Turore na kuri. Thii na mbere. No hindi ria ukuhoya tonya nyumba yaku thiini. Urero tonya kanitha ka kiria? Nyumba yaku thiini. Ai ni hade kanitha we. Asa tonya nyumba yaku thiini. Ngigua ati mundu akiuga ndathii kanitha kuhoya. No ni Jesu uroiga. Ngai. Na warikia gwitiriria uhoe thoguo uria wi hitho-ini nake thoguo uria wonaga hitho-ini ni agakuhe ngatho. Akaguthomera na githungu ria rauga atiriri, but when you pray, go to your room, close the door and pray to your Father who is unseen. Rotonekaga. Kwa mitaratara Jesu araheana kuhoya ukionagwo kana utekuona. Haha riu ona niho aranyitithania ndeto biũ. Jesu nona Jesu wa Nazareti angani ya kurema. Ora hiyo rada kithia kutia kudora tariri njukire na Jesu uyu. Wega ndiwe uroko nyitanite biũ. Ndio kana njukire na Jesu wa Nazareti asa. Uhoro uria Jesu tutakiri twa uigua. Bible na tio. Nio no riu ri tutire na nio nima ni ibuku ria Ngai. No riu ri atiriri. Tutire twa uigua na usisitizo. Nikio kirira. Kiu nikio kirira. Na nikio riu haha no. Na kirira gitianagwo muthenya umwe nikio bari ya Isiraeli. Injiri no riu ni roho. We. Tathikiriria uigue. Na hindi ria ukuhoya tonya nyumba yaku thiini na warikia tugere kuhingira gwitiriria uhoe thoguo uria wi hitho-ini nake thoguo uria wonaga hitho-ini ni agakuhe ngatho. Na ningi mukihoya ri tigagai kuhuhutaga ta uria andu aria nduriri mekaga. Ni gukorwo o megeragiria ati ni mekuiguo ni undu wa kuraihia horo wao muno. Koguo kihoya kiki kinene ni kiretekerio ni Jesu. Jesu wa Nazareti ni ararega. No riu Jesu uyu ngikuituikaga ati hoyai muno. Tondu wa Nazareti ri nikio arathi na mbere na kuga atiriri no inyuiri tigai gutuika tao ni gukorwo ithe wanyu ni oi maundu maria mamuvatairie mutana muhoya ni undu ucio ri inyue hoyagai uu ithe witu ri iguru. Ni gwakinyitana ndika twako baukinyia hau nigetha andu matikarakare atiriri o riu ni Jesu gaturume uyu wa Nazareti ni uraugo na riri githiti hoya riri aturutire kuhoyaga very powerful kwanza na no reke ngwire thaa ici ni kurutwo batiriri ihoya riri ungihoya uhoyaga Ngai no ihoya riri ndikoragwo kanitha ni rihoyaga Jesu ino hehe ndaikarite uguo ngithikiria mahoya uguo ngigua ngina mbugia bakwirora uguo kana ni ndiraguruka tondu igue ni twakuhoya baba Jesu muru wa Ngai nwanyita ni wa ritwa ria Jesu no mandiko-ini makiugite mungikahoya undu kuhitukira ritwa ria Jesu mungikahoya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ti hoya Jesu thiini wa ritwa ria Jesu thaici kanitha kuhoyagwo Jesu thiini wa ritwa ria Jesu kanigwo division sarakasi iriku mungikahoya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu we mungikahoya baba thoma ria ndiko riu tuhinge Johana Ngai Johana ni Jesu roiga Johana Nduka ni muranyita hamwe na nie thikiriria itu Ngai Johana 10 na kiria ino botige Johana ni Jesu wa maheni ni atuhoyagira Jesu wa maheni ni atuhoyagira utuika ni ahoyagira andu niwe kiri advocate
Riu one no eka wega. Ni Jesu wa Nazareth ndatuhoyagira. Niki. Ndotige uge, reke yugire. Johana 16. We. 16 itathoma 23. 23. Haya. Na muthenya ucio wakinya mutiri undu mukanjuria. Aya. Tutikahoyaga Jesu hindi iyo yakinya. Thii na mbere. Mutiri undu tukeraga Jesu. Thii na mbere. Ndamwira atiri. Oma ma. Mwahoya ithe witu undu ona uriku ni akamuhe na ritwa riakwa. Ko turahoya u ithe witu na ritwa riau ria Jesu. Thii na mbere uguo ucio niguo mutaratara. Mbere ino mutire mwahoya undu na ritwa riakwa. Hoyagai na ni muriheagwo nigetha gikeno kianyu gikinyanire. 26. Muthenya ucio mukahoyaga na ritwa riakwa na ndikumwira ati ni nie ngahoyaga ithe witu ni undu wanyu. Na riu Jesu ucio muhoyagira ni uriku? Jesu arakiuga nie tini ngamuhoyagira ni inyue. Ni inyue mukahoyaga undu mukahoyaga baba na ritwa undu na ritwa riakwa. No na gereka thoma 26 iyo ringi wigue 26 iyo 26 irauga atiriri muthenya ucio mukahoyaga na ritwa riakwa. Muthenya ucio mukahoyaga na ritwa riakwa no mbere yo ni marauga matirahoyaga na ritwa riake. Ithe tiguo muthenya ucio ri mukahoyaga na ritwa riakwa na ndikumwira ati ni nie ngahoyaga ithe witu ni undu wanyu. Amu ithe witu we mwene ni amwenda ni undu inyue ni munyendete nie na mugetikia ati ndoimire na kuri ithe witu. Koguo Jesu ni atuhoyagira. Na riu tuhoyagira ni uriku? Ni utuonirio. No thiini wa mandiko maya ri githĩ hatire handu augite ni intercedaga on our behalf. Jesu. Asa. Jesu akauga uguo. No ngamutumwo atigitwo atekumenya ni atia kurathie. Ndananyita rugano rũu rwa Jesu. No Jesu ndaugire uguo. Tene agatuhoera. Tana gwe ciugo igiri. No uge ndigamuhoera, akoge ndigamuhoera. Tondu na hera kwa atiriri and he intercedes koguo tiwe urauga. Ni mundu urauga. Jesu mwenye arauga. Riu mundu ucio tugwitikia kana tugwitikia Jesu? Jesu kire mwenye ni urauga ni ndikamuhoera. Tini tareke thome ya githungu. Tinie ndimuhoyagira ni nyu muri hoyaga undu na ritwa ithe witu. When that day comes, you will ask him in my name, and I do not say that I will ask him on your behalf. Aha. Riu ndiwe kana mwiroreri ni andike tumitaga thamaji, andike thamaji atwire undu uria tukwera twaririe kana ni aranyita kana tucoke thutha. No ndinaigua riri ndinaigua ta twarikia no tugucoka haha ringi athiro ni twikite Jesu no tugucoka riri ngwire Jesu niwe wakuirwo ta kioro. Mundu wothe wihagia egwatagia na Jesu. Koguo horo wa Jesu ni munene muno. Na Jesu uyu wa maheni niyo kuite kigongona kiria kinene kia Illuminati. Tiga ruici a State House na andu kiria kinene biu kia Illuminati ni Jesu wa maheni. Ni turiaria ndeto icio cia ngoma nigetha tumenye maundu 1 2 3 niguo. No for now ri reke tutirihe niguo for now niguo na tutirihe na undu uyu twathoma wa Jesu tukuga atiriri Jesu niwe uhoro niguo Jesu niwe uhoro na haha agitwariria atwariria ta gaturume gaturume na acio ri ndungimagoca ubatie kugoca uria wa mutumire ndubatie kugoca kiugo ubatie kugoca mwene kiugo na kiugo kiuga gitiratuthaithanirira kio ni gia baithere ke ngwire Jesu niwe ukurehagira zawadi wa hoya Ngai kiria wa hoya Ngai ni Jesu ukurehagira kiugo. Koguo Jesu atiri handu muracemania nake ati mahoya-ini aca ni hoye Ngai Jesu akurehe
na nä tuonio å rä a tå rä hoyaga ona gå tuä ka hä ndä wengä nä tå kahutia na nä tå karora å rä a twagä rä kå hoya tikä hoya kä ho gä a kå hå hå tä ka ta andå a ndå rä ri maretwo andå a ndå rä rä nä kä nä o makoragwo na ngai itarä matå no ngai å yå witå nä arä cianä rä re nä arä matå nginya å kä hoya å guo na baba tå raga må nä araigua ithe witå rä igå rå rä two rä a kå kumio nä araigua å cio rå rä å rä a å tarä matå na tå keragwo sauti handa na nä guo ti therå tondå rä rä hä ndä ä no sauti nä rerwo hinge nyå må rango hä no må ndå å gwä two wera mbari ciä ngai ciao Elija ameretai må ticianä re tå korwo wera ndahoire okire hwainä okire ngai ndå gä cine gå tirä å ndå ambire gå thå kä rä ria tambai mwä kä re maä raundi nä getha må menye å hoti wa ngai wakwa nä tondå nä oä kä rä ra marutirie rå cinä kå hoya na akamera mwä tema ngei anä rä rai no korwo ndaraigue toro ithuä tå kä rutia rå cinä koguo tå rä mwena å rä kå tå rä mwena å yå wa ngai kana wa mbari mwä roreri witå wa KTG Official ngatho cia mwanya nä gå ikarania hamwe na ithuä na kä rä ra gä kä kä na cama kä rä ra gä kä gä a kå menya å horo wa mandä ko å horo wa Jesu Kristo wa Nazarethi wä cama na wä na cama må no na nä ndarä kia kå menya atä å ritå å cio twä ragä rwo å horo wa Jesu å cio tiguo å koragwo hana na ngakena må no na nä ndä retä kia atä o nawe tå twaranä te å guo nawe nä å rathiä å kä rutaga å horo wa Jesu na å kamenya Jesu no na no tå rathiĩ tå kä rutaga tå kamenya nginya å rä a twagä rwo nä kå hoya na hä ndä ä yo ä ngä tondå tå tinarä kia nä tå kå gä a na gä athä na Bwana Ruco nä getha tå ke nake haha rä ngä tå rä kä rä rie ona ngorwo tå gå kaga maita matano nginya rä a tå karä kä rä ria na tå menye wega å horo wa Jesu Kristo wa Nazarethi no nä getha tå tige kå hä ngä cwo tå tige kå brainwashwo nä kanitha tå tige kå brainwashwo nä ndini tondå hä ndä ä rä a tå kamenya ma nayo ma nä gatå kå ra ngwenda Bwana Ruco heane namba ciaku na nä ndä rona very positive kä rä a comments ona ä yo ä ngä twekire very positive na andå makauga nä mararan kuma harä å ndå å cio tågabundithia ndä rä rä kahora nä getha tå tigeke ta å rä a gå tå rä te gwä kagwo na nä ngwä ciria rä u ä no nä yo revival ä rorete gå ka nä getha kä rä ra gä kä andå othe makä igue gå gä gakinyä ra atä Jesu nä egå coka endaga andå othe makorwo mamenyete kä rä ra gä a ithe å rä a wamå tå mä re na nä ngwenda tuoheane namba ciaku cia thimå nä getha må ndå wothe å rä a wamå rekirie å rä a mamå rekirie githä tiguo nä getha rä rä twakä menya na twamenya kä rä ra kä a baba witå rä tå tigacoka kå mbicana rä ngä tå tigaikara å guo a indo atä tuge atä Jesu nä aratwarä rä ria kana nä aratå hoera ä tå kå menya ma na nä tå rabatara gwathä ka already atå igue na twathä ka rä twä na access tå tirabatara kå negeena nä getha atå igue no gå thiä kwä baba wanyu kamwe o ta å rä a å tangä thiä å gå thå kä irie baba wanyu må gå ciari å thiä å mwä re kahora tondå nä baba wanyu rä u ngwendohe andå aya namba nä getha må ndå å ngä enda hihi gå kwarä ria kana må ndå å ngä enda å taå ku makä ria wa kiugo kä u å raria no akå hå rä re thimå mwaranä rie nake tondå ithuothe nä tå koretwo twä na å ritå tondå å cio Jesu å yå rä u tå ramenya haha tiwe tå koretwo tå kä menya tiwe twathomire theology school ä rä u tå ramenya kaba kwaria ma no ama theologian koguo rä maå ndå maya ndä rarani haha rä mamwe timo kå rä o kå ndå marakä nyitana no mamwe maingä deeply ti marä a twathomire koguo rä nä kå rä må ndå wä hau å ngä enda hihi gå kwarä ria no ngä enda kå menya kä rä ra gä kä makä ria na no mwaranä rie nake ngwenda mahe namba ciaku cia thimå namba nä 0705 560 757 na rĩtwa rĩakwa nĩ Ruco Mwangi na rĩtwa Ruco rĩtwa Ruco nĩ rĩ ũhoro ũyũ nĩ rĩ ũhoro ũyũ mami anjĩtire Matthew Mwangi Mathayo wa Gĩtonga ndĩrauga atĩ nĩkĩo ndĩrathoma Mathayo waca ona bũrĩ ũthomaga Johana cokera namba ĩyo rĩngĩ nĩ 0705 560 757 mwä roreri wa KTG Official ngatho cia mwanya nä gå ikarania hamwe na ithuä kuma hä ndä ä rä a twanjä rä irie video ä no o nginya rä rä twakinyä rä ria gå mä tiriha
na nä twathiä tå kä menyaga maå ndå maingä matiganä na bwana Rucio no egå ka haha må thenya å ngä tondå no foundation tå rarä no kå igä rä ra tå raigä rä ra nä getha tå menye ma nayo ma ä tå kå re ngwenda gå cokeria ngatho we å koretwo wä hamwe na ithuä na we å koretwo å gä subscribe YouTube channel yakwa Kate Jijo Official niyo YouTube channel yakwa ndaguthaitha tu uhe kiheo kiu rekei tutige kuruga mwaka uyu turi o 6,000 na kindu rekei tuiyuririe hau ndamuthaitha tu tondu muri aratakwa na nimukoretwo mukinyitirira na njoke ndimwendithirie mwaka mweru wina kirathimo kia Ngai njoke ndimwendithirie mwaka wa irathimo mwaka wa kumenya utauku wa kiugo kia Ngai mwaka wa kumenya uria Ngai augite iguru ritu na uria twagirwo ni guikara na uria twagirwo ni kuhoya nigetha tutikaritũhĩrwo muno toria tuya ati rimwe mundu ni ahoyaga karitũhĩrwo nginya uiguage mundu akiuga iguru ni riregire kwaria tungimenya manayo ni gutukura ngukwendithirie ihinda riega ngukwendithiria wega wa Ngai ngwendithirie thayo na kirathimo kia Ngai ngiritwa ritiri riracenjia ni Kate Jijo Official ritiri riracenjia nayo namba yakwa nayo ndicenjetie ni 0722 278742 0722 278742 ungienda twaranirie nawe hihi wina issue winayo kana no wendio na kwaraniria nawe tu ni undu wa maundu ma muturire no hurire namba iyo ndiregaga kuya namba cia mundu na no nyende twaranirie ni tondu tongire giki ni githima kia muoyo kiria andu mokaga makanyua na mauma arwaru makahona mauma na maundu mamarituheire Ngai akamateithia na magacokereria wega na ni njuyo nawe Ngai ni eguguteithia Ngai akurathime na gwike wega o nginya hindi ria turicemania video-ini ĩyo ĩngĩ. Shalom shalom.